Nini akigraduate we no athiro kigraduataga we wanathie Tanzania eni no ni unie kuria ndathire ri ndathire mkanga kwa kinyenda ni akwenda kuria gathigo koni ngai no ari kuo muganga ni mundu decent ari na tatu ingi na six pack nya ya kariko no mnyo uganga ni gutigirwo mundu akwatigeirwo koguo no athie kahe kanini athi akurete naguo riu ndathi kuu ri ni ndathire ngithinja no ni ithe twathinjire nguku ithatu nguku ino githinja ri no nginya miaririe ukumira atia itikire gukua itikire gukua na yakua ri ya ng'eo ri he uria kuiga maguru na mathagu koguo kigongona kia ngoma no kikurege oria kianga kingikurega ona Eige he uria kuiga mathagu na maguru wiro ni etikirika ucoke murage coconut nona coconut ni kini githunju kiria gikoko the coconut itself the coconut itself urage haya ucoke ni hau hario na matumbi nona na higo uthire we natural ndwina ndwara ndwina lipstick njuire natural uguo tondu ni ndagikirite nginya ndora ndakinya kungitumwo saruni ukarutwo garutwo ha mundu ucio agwikira uguo ri ni ndohetwo suka wa white haha no ria andu mundu eyo haska githi bafu uguo ngithambio na mai ma githima ngithambio na mai ma no uraguthambia ne no ti guthambia te uria mu no kuhutia nini kuminjiria akamariria gakuminjiria nona haya no areka uguo ni riri arute kigongona kia mundu uyu ndathia kwa mbere tondu matingika magongona meri nona haya ngithambio na magithima ngithambio na ma beach na ngithambio na mambura nona akona mothe hau akona mothe hau mundu ucio ri ni athondekaga andu anene tondu na niokaga Kenya guthondekera andu bia ino ni kuri bia cia spirit no niokaga Kenya guthondekera itonga bia nona koguo ari mundu advance haya riu kuma hau ri okay kigongona giakwa ni giagetikirikire no ni hathukiire riri ni akenye ni akwenda we ndagitwara ndagithie kuthondekerwo sponsor riu nona hatiri undu iguthie ndacoka na guku ri ni onaga riu ni arani monitor na ni akwena kawiru nona ena kawiru so iyo ndekiri ati muno ndikarire nake muno riu njuri atiriri akwenda ni gukumatha eni no menya aratumira maro mari akoguo ndungirega ni ukwanura wega mudiga ta hiti gai okire guku na ngimuhost gwakwa mwike nake thiku cigana ikarangire nake tondu hena ndokite guthondeka Nairobi no arakwenyura arakwenyura ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ngani thini wa tabarita ya muthenya muthi ni mwiyoko wakwa ni tina mboko kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa baria marigo kinyamukire mwe kwa imwe kumagia muka wa Golden Palm gwira Golden Palm ni kundu ngiuko huruke na family yaku na arata aku ni kundu guthaka muno try one day one time okay nigetha ucere wone maundu maria mothe tuthia na mbere uko tugikwira ni wega thi na mbere kugikurikania andu metagwo Mavo Hill Safaris ni marakura ni hinda ria kuria gukorwo ugicera kundu ngurani no ucere Mombasa no ucere Nanyuki no ucere Masai Mara no ucere Dubai no ucere kundu guothe Mavo Hill Safaris marakwira ni hinda ria kuria kumenya bururi no ukorwo ugicero na nja ya bururi nigetha hingo ciothe ugakorwo ina kinya ga kuhuruka nakio marakwira ni ati we urabanga kuhuruka hindi ya Easter we urabanga kuhuruka hindi ya Christmas wathi kwa Mavo Hill Safaris ni megubangira safari magubangire mode of transport kana ni ndege kana ni mugithi kana ni ngari magubangire tour guide urabatara magubangire gwa gukoma magubangire kuria uririaga magubangire trial sites ira ukoragwo urigithie kuguo thuratithirio nigetha gutigira ni wakorwo gicera kundu ngurani na maundu maku mothe ni matuika magukorwo makigacira ni wakorwo gicera kundu ngurani etika kwina Mavo Hill Safaris nigetha magubangire safari no wambirie kubanga kuma oro tene ko nda guthi Easter wambie kubanga oro kahora nigetha magubangire safari yaku mahure thimu kwetukira namba icio cirahetuka thiini wa screen yaku
waku no agomenyithie Kiharo Technical College marakura ni hinda ria mwana waku aikorwo wetha mwana waku handu agithie college nigetha athome maundu ngurani athome beauty therapy athome horo wigi massage athome horo wigi nurse care athome horo wigi journalism Kiharo Technical College marakura ku ni ku ufati gutwara mwana waku we mucio urenda gutwara mwana waku college handu ekuhuruka college handu eguikara na athome wega na maundu make matuke mokoro make na njira njega kothi ngurani iria ungiciria no uthii thiini wa Facebook ya Kiharo Technical kana uthii site ciothe cia Kiharo Technical kana hure thimu urie kana ungitwara mwana waku guku ungiona ku no mahure thimu mera wa mwana waku kwa Google wa Karanja MCTV mahure thimu mamenye na ithuĩ tukorwo twina andu maturumagirira na urie kothi iria ungiota gukorwo kina maundu mothe ni megũkorwo makigacira gakunyita ogani thiini wa tabarĩra ya muthenya muthi karibu sana we mwega ritwa rakwa njitagwo Jimmy Kago ni kuma kwa Promito riu umuthi uyu ndi guku gwa Terrain Africa ngukite kuona migunda yao mwena uyu wa Matu mugunda uyu uria witagwo Miami Court 001 guku mwena wa Matu ngukite kuona mugunda uyu tondu kwi customers amwe aito marenda tumakire kuo na mugunda uyu ngukite kuona nigetha tuone mwakire ungikorwo uhana atia materials cingikorwo cikiuma ku na nginyagia tiri ni wa muthemba uriku na ni design iriku cingiingira nakuo ndenda gukwira aikorwo ndwoneta mugunda uyu wa Terrain Africa na we ni turawendete kwiririria kuunika proti gaku handu ngicoka kuyakira kana gwika maundu maria mangi uyu ni mugunda ingikurikomendera ndi haha nugamite he mugunda uyu and it is a nice place ungiruthiriria area no investment iria irathie na mbere development iria irathie na mbere area no ni class 1 guku no wicirie tiga ni gukirwo ni Matu wahata gwiciria twi Ngongu kana twi Kitengera kana twi Juja tondu uria kuhana ndenda gukwira atiriri aikorwo ni urenda mugunda na ni uyu ni marendia na bei njega muno please witikire guka guku gwa Terrain Africa umere exactly mugunda uria Jimmy arathiite gucera ucio niguo urenda ni manjirite ati aikorwo ni ukugura cash money ni 350 aikorwo ni ukugura na mieri 3 ukuriha 380 aikorwo ni mieri 6 ukuriha 420,000 na mieri 6 ya kuriha ndugeterere ringi itikira kubuka broti yaku ori utanathira mugunda uyu ti munene is a very small lad kurigana na migunda iria mendagia ugwe ni ugutharanwo na ihenya muno makiria take advantage uhure thimu kwa Terrain Africa na bairi ukoragwo wikirirwo ha umere haria ndronire Jimmy wa Promito arugamite ni ndirenda mugunda ucio nigetha ubuke oro na ihenya ndingikuhitithia ndirakwirira handu hangi guteithiriria all the best thank you very much Karibu sana thiini wa tabarĩra ya muthenya muthi o toria ngumenyeretie tuthiite na broko tukiaria maundu ngurani twina Pastor Rahab na twina Pastor Joy thiini wa studio citu guku twikara rungu rwa miti by the way andigi muno mendaga tuhingure studio itu but because of ni tondu wala tuthia macinana twendaga ukorwo twi natural in different na kaundu it is very expensive to maintain such shows no ni tuga ni twendaga oro uguo na he andu turari na Pastor Rahab na Joy ndero ni njangiri igiri riu njikarite gatagati ka njangiri igiri riu gatuika ni wa gatatu and I don't need kiri no horo uria mungienda gutwita noguo mungitwita tugacokerie ngatho cia mwanya muno last time ni twakorwo tukiaria horo wingi uria ciana citu cikoragwo cikingirwo thiini wa prostitution na a very good example gaya gatuhe Pastor Rahab anakorwo akingira thiini wa prostitution Joanna ingiro horo wingi prostitution na tukira maundu ngurani hana maundu tukiariria na njira ndikadikiru muno no more than gwera tuthie to another level ya ukorwo tukira maundu ngurani megi hihi tukiota gwika ate nigetha tute gwikura na maundu maria mothe turakorwo twiho twari kuria Sunday Kameme. How was the first experience ya ukorwo Kameme TV? Honestly ginya no atumire ndire tondu ndaragia mwarimu wa mathabu wiko no da imagine look at God ona magegania ma Ngai ndire ndathie channel ndire ndathie Kameme whether radio kana TV so gwakinyire handu ngiona nene wa Ngai tondu no ngieciririe muiretu tani na ni tondu wa kwiendia kimuri ni kugutumite uthie hau ti wega no ngieciririe njangiri no cio no handu TV ni wagweta kio kiudiga atiriri and that's the reason why Jesus came. Yes. Ngai ndokire ni tondu wa we mwega. He came because of us to consider what we are not fit for the society, for the jagiris. Na gosie nekio Jesu Kristo ariro mutumia ora wari muhia kiugo uri utari wehia. Utari wehia.
And you know story yo Jesu ndari na mehia koguo ni angioire ihiga muhinge because he didn't have sin no amerire uria wena rehia ria mbere oe ihiga utari na rehia oe ihiga na Jesu ni endire mutumia ucio. How was the experience, Joy? Wanathie radio but now ni TV ni ni kwanza andu aria othe matwiroreire ri ni TV ni ri ndoragia we andu ri meko but yari experience njega na ni tugite positive comment andu ni maratwitia ringi ni ndirakorirwo shocked jangiri ni turetio andu kwanza thimu iria irahoro andu maroria atiriri Sunday ni mugo. Yes, we are going to go. It's confirmed to Sunday tugathie part 2 so mwirori ugaturira kuria live mitambo-ini live and you can imagine ikurutirwo ni millions and millions of people. And then on a negai, it's God. not even us. Oriri wa Ngai agakuhubariri wake tu. Tukuroraga muthi na mutungatiri tuona kameme ethikarigigirio ni over 8 million of course people in Kenya. Ukiugete international Kenya peke yake 8 million. Okay. Leo abiriro geithania geithia mwero nigetha twambirie tabarira. Mweroreri wa Ngugi njitagwo Wairimu nguhopo mwega na ni ndi mwega ndi muhonoku ni nyendete Kristo na umuthi kiria turenda kumuruta ri muthikiririe na hinya muno muige matu manyu hau muthikiririe tondu ni undu kumuteithia. Basari habdu tugeithie ni ndamugeithia mwiroreri wa Ngugi MC TV thengiu muno ni follow up iria mukoretwo mugituhe na ni turatanya ati ona uria tukwaria umuthi Ngai ni akumurathima o hau uri kuri uri mabururi-ini manja. Thank you muno ni support cianyu Ngai amurathime. Thank you. We are going to pick up the conversation from where haria twatigirire na mbere ria kundu ni part 1 kana part ringi twikite ciigi uhoro wigie Pastor Rehab na Pastor Joy makiri uhoro wigie uria managerera maundu megie kwiendia kimwiri na makageria umuthi tugire tukahirina tukwariria magongona maria marutaga na niguo kana heta faria tukite nawe na no twende kwambiria uhoro wigie kuonia arume aria mathia kuri maraya. What did you twambiririe hau uguo twaugire according thank you muno first of all Ngugi you've been a friend thank you muno ginya ni support honestly no supported ministry citu twina Joy thank you muno ti andu aingi meheanaga uguo na ginya gugitikira gwitwo njangi it was my first time gukuona na so yeah so going back to Kuria tugire atiriri Ngai ni arumire na kiuraga Onan Genesis 38 tondu Onan aitire mbegu yake thi tugakiuria arume aria maratwirorera atiriri we murume niki witaga mbegu yaku ku nginya manyonga manki magaita thi kiundu kiu ni kirume tondu wariri grip ya guoko na grip ya kanya ti the same. Kanya nikiga nikiga tondu riu ri you see guoko gwaku ukinyonga mankiri kana muiritu akihutia that is masturbation ri kiu ni kindu wikaga wina hitho na tumaga wigue we embarrassed na guilty tondu ndungioka haha iguru wa metha teno unyongereho uguo bururi wothe ukwirorete ndungihota. It is demonic. Yes. So okona Onan ni oragirwo ni Ngai ni mitugo iyo na ni tuthomete scriptures nyingi tukona andu acio they are performing sin but there is ni kuri na second hope tare uriria ni ndari wira-ini ri ndiwite wira wa njangiri ri ni twetagio ni babu ni ta murogi niguo murogi ni tuge ni mchawi muganga ni twethiaga tugetio mbegu cia mundurume tuoyaga mbegu icio cie kondomu-ini wanyita tugaciarĩria
tugatwara mbego icio kigongona-ini kia ngoma. Good. Nike tukiambirie tuyoria atiriri thiini wa kweyendia kimwiri wa Joy ri wakinyire ati ukiona ati riu ni urebagia kuhuthira mahinya makwa ngoma kuguciriria athuri? Ndakinyire riri aria twarutaga nao wira ri ukona mundu ndagukinyeirio thaka no ni arona mbia gukira mukiuma kuria muma wira ri muringi mwathie kirabu handu kona yeri ona ena ngiri ta 30 so riu ni ndakorirwo curious na ngimuria atiriri kari kinyunyu mugikaga gikaga ukone na customers aingi ona rege ni customer omwe no ni amuhe mbia nyingi tondu no menya powers ici ri yambaga ni ku manipulate itumira ku manipulate mundu na gutuma hakiri ciaku ri ikome koguo gwika uria ndirakwira so rege ona mana customer omwe nani omwe no ni ndainoka na 5 yainoka na 30 riu hu niho ndamuririe atiriri wikaga atia ona akijira atiriri mundu ni ahuthiraga mahinya mangi mahinya maya ri magugutuma riria wathi na customer ri agakuhe kiria ureka atia urenda wona na hau neho twaririe nake na kijira atiriri kuria nie thiaga riu kuria yathiaga ri ndangihe tondu ndungishia kigongona tondu ngugi muthi gukawe customer akwa rucio thi kwira hab wona na uria wothe rahabuga tugithi ku ni kwariria twaragiria the power of the tongue iria Bible-ini riu ri koguo hatiri undu tungikuhuthirira mugango omwe ditaru ndingithie thondekwo ni mugango omwe anjire wira wako no ku attract arume no na kiungi athondekwo at the same time na mwirokari the same locality riu nona ithu twakire Airbnb imwe nona na regi umuthi noka no ajetia rucio getia koguo mutingihuthira okay riu ukiuga riu ni ku graduate riu ngiuga riu nae ni mekumenya wataona cha mtemakuni kila tweragwo ni mwarimu riu kuma hau ri niguo riu ndakimuriria ngioe guko street-ini agethira ici cia street-ini ri ona nyingi ni mundu kohe mahitanitie na ex wake ri agathia akamwandikira namba atumia ni very wicked no koragwo ne twetani na mutumia wakwa ndiri mwandikire muganga kuto so riu aheire a friend wake wathiaga kundu no ni atigite maundu mayo thia guki graduate riu ri ngikigura namba icio nduhea buri ndungihea buri ni mundu ngigura namba na ngikora ngihurira muthuri ucio ako Nairobi muganga koguo oiga muganga uria wa advertisaga mati advertisaga wira wao niguo wiyendagia makiri na indo arafu namenya wira wako wi wa ku win souls tibia uko ku win souls tondu hinde wathi kwa muganga ni awini soul yaku ni ku win soul uyu ngioka ni ku win soul o magatarirwo uria twirago twathi matu-ini ni tukarorwo o magatarirwo na souls iria mana nona no menye no ni uthiaga agakuoya na akarora mekaga uguo tariu ndathie ri aroraga family uri hana arora family ringi ndikiri na tuge ciana igiri kana ithatu he ciana icio ithatu ri ekurora uria wina star jatai ahe kiria arahe agithondeka niguo nyanjie kuona mbia ri hena kiria aiya he mwana wakwa no ndikamenya Anisa, all of a sudden ukarigaga niki mwana akwa ni aranjirie kurigia thukuru niki mwana akwa azia kurita uguo niguo mekaga riu ugithie kwa muganga ni ukumukora wa Karumanzela ngogia andu meciragia muganga ni riri ni ti mundu andu meciragia ti ta mundu you know ganga ungimona ekirite nguo ekiraga ta mundu ona ni mundu smart yorotani very smart ni kure no ta ndagitari urekira thibitari ri agikiraga kafuti ka wira ku nake ni ari mirigo yake ya wira no ni mundu na ni mukwaria ni muguikara thi mwaria kuria urenda atia ugakimwira ni ndoka riri guthondeko agakwira ni guguthambiria nyota nona riu matikioyaga kajiko gekiritwo mahuti mau mao arafu ukero uchuchumire kajiko kau mwaki ucio ukuingire utari nguo riu uria uingire kiega-ini itagwo festry
niguo ratherio na niguo ni ta hinya urekirwo ni ndawa yao irakuingira riu na ku thiini ikorwo ikirutaga wira na watherio ni uguthera hindi o nginya ni uthiete na gapanti kana wi free ni ndathiete nako ni ukaruta asa ni wenjete no kuria kairi njangiri kaita turanyenjete toru maikaro maria theru njangiri gutire mundu we investaga kwi muturire wake kwanza njangiri kwanza haria ona ni hahuragwo massage riu ri njuri atiriri kwina andu maigaga atiriri haha uguo turacoka kwi pastor Rehab kwina andu maigaga atiriri gutiri urogi I know there is only Jesus we ni uyu ni kuri urogi urogi wikuo na ni urutaga wira na nie njugaga gutiri kundu gutari urogi na ni urutaga wira nacio mugaga gutiri urogi ri ungitwiria maica mao ri mako marogetwo riu njuri atiriri riu we waheo mahinya mau ni ke ukuhe nigetha uhote guthii kuruta wira waku riu kuma hau ri ndegugikuhe kiria maguta ma guthii gwikira maguta-ini kana agakuhe perfume nona ukanungaga riria rauma riria urathii wira ri ukehaka tu perfume tu ni ndire riria turi samania mundu urakanunga ni ndire ku no tumenye ni ndimamenyaga muno akiri kindu ndanahuthira ona nduka-ini ungikingira wigue miti yo ithe ndumiguaga ni no mundu utoi tawe ndungimenya ona mundu agikituka hana wigue ai ucio ndari riu wekira perfume yo kana maguta ndakugeithia ni ngukigirire ugwikoria ngukwira kabetara ku affect asa ni ngithondekirwo okay tito ringi korwo na mukingo ngome nawe nguhe nona ni ndira already wina guo riu njuri atiriri no wahuthirire ndauhuthirire na riu riria wahuthirire ri ka remember instance imwe wahuthirire mahinya mau bakwa Ngoma riu ndiakihuthiraga ngithi wira na ngianjia kuona ni ndirona mbia muno no uikarira gathe hao gathathae itha wa keithi asa matietagwo metagwo atia etagwo daddy hindi o gathe ri igwa mutumia no kabici araria mucii na mai ma okora ota atumia matinywa okora ota matiendaga riu njuri atiriri riu ri hena instance imwe waheirwo mbeca ni ndatwire heagwo mbia nyamu yo wiragwo ikuwaka after 3 days 7 days uguo riu kuringanaga na hinya wa mundu uriikaraga ugicokaga asa uricokaga riri yathira ringi no ikare no mieri 3 mieri 6 you know uguo no ti ati rucio kiki uguo we pastor Rehab nire gwakinyire ukiona nawe no wambirie kuhuthira mahinya kwa mucukani ndajia kuona arata akwa ni maratherema na nie ndirio haria you understand riu ndendaga admire arata akwa ukona mwe oka na ngari imagine mundu wina ngari na no aroka kubanga raini twiyendie hamwe but ga admire lifestyle yake uri arehumba iratu iria marekira ngona kweri wako chonjo makeup area muiretu ucio aragwikirira ukona kweri lipstick area arahuthira tu ici tuonaga na we hindi we wina matuta area tu aragwikirira ukona wingio ya ngiri 50 na bag na ni hindi yo gadmaya riu no gugutwara murata ona ni ndatwarirwo ni murata no nie ndambire gutwarwo Tanzania we wathire Tanzania direct ndageririe guku but wa guku ni ndamukirire hinya how ungikira muganga hinyari akwiraga uma haha thie kwi ungi ugakuria no toria ungithie thibitari uthie thika level 4 wiro ni waheo rifaro KU niki tondu kiria mena KU mena machine iri urahitaji kurorwo nayo na thika level 4 matire koguo no horo ona spirituality ni kuri levels yes ona tungateri ni kuri levels kwi mutungateri ungihota kuruta daimono cia mundu wi level 1
na tondu we level 4 ri ndangihota ku deal na mundu we level 10 riu ucio agigutuma Tanzania riu ri ni ndicaririe ucio akwirire tu riu ri haria tukinyite tutingithie na mbere Tanzania nikuo ndagithire ngithie kundu gwitagwo Chalinze no gutwara Chalinze murata uguo ku wira-ini ngigitwarwo Chalinze no riu wagereirwo ku understand atiriri kwa Ngoma, the kingdom of Satan ni more organized. They are very organized. Izue turi ahonoku turi magwo ni kuhurana ukaigwa Catholic ni marahurana na idi ni example ndiraheana ukaigwa kanitha eno ni irarwa koguo ni kuri mitaratara ona kuo na mutingirwa haro cia mabebe-ini ehe gutiri uguo ni kuri mitaratara na andu ahonoku mangimenya uguo matingikarwa hamwe atenyanjie tondu Joy ni mutungatiri he kiria Joy angeka no nie ndingihota no ria wandwarire area yake yari kunene na kuria nie ndathiaga yes na ndakinya kou ri nderirwo no muhaka ndute kindu gia thakame wathi ku Chalinze ria mbere ndetirio wamitire ndegwa ya thĩnjwo rĩ ngĩhũrwo ndegwa ĩtarĩ ya haica ndegwa ĩtarĩ ya haicana no wamenya ndĩrĩ ya haicana toyo kuruhera mundu spiritually to kuruhera mundu kĩmĩikaragia ndĩkahaice Tewe ngimenya tari we no hote kumenya kindu gitari kia haica no amenya no umirere itanajia riu wagani uria wa ndegwa ukona ino niyo we no tuga kuri andu mareithagia ndegwa icio nginya umuthi cia wira ucio na cigakirwo wega tondu ni aramenya atiriri ndegwa ino na ingimirera mieri 6 ri mugwanja mwaka ri ni kuona mundu muguri riu ri na Tanzania ukuruta kwi yo tari ya haica ikaraga Nairobi ri cia gucokia ngatho you know that is very powerful na ningenaga ngithie kundu ta ACKPCA kana ona Catholic ngona magicokia ngatho kana makirehe magetha mao tondu that is a way of showing God thank you na ninyonaga cioyagwo cikaigirirwo haria mbere na priest kana father kana reverend akamo bless no kanitha nyingi ngugi ogikera andu mangimenya power ya kigongona matingigatha kana kigongona tondu kigongona no gikunine kana gigwake ona mapastor ni makorirwo greed yes ati ndoka kucokia ngatho ri arenda kuoya bahasa iyo amenya ndamiruta ku tukondoka kumuguithiria kanitha na ndoka no kinyirite na nikio kiagirirwo kuigwo ndimigirire kiria ndoka nakio reke njigirira either way at the end of the day ni arithi nakio ithetiwo reke gikare hau kihoere ki hau ukininira hinya hau akokiuma kiuru no riwonaga uthiite kanitha na bahasa pastor koragwo barikiwa mtoto wangu no ndanamenya kana we watumwo uthiukanine yo kanitha okay no arikia riu turete riu weri watu fita astraso igana ndatwarire kana ndarikia ngika form 4 ri ya mbere ni yaumite ndiwe kuria yatwarire riu kumia hau ya pili ya 3 ya 4 ya 5 na 6 ilikuwa mapacha na nigetha ndwari oguo ri ni maregete kigongona giakwa gia kana nikio kiarehire thina riria ndageire ihu ngirwo rikare mieri igana 6 ngithie ngirwo ni mahatha we niwe ajiri enda scan ngithie scan ngirwo ni mapacha akinjwa toa agishoka akihurira thimu akinjira utatoa ikiwa miezi 8 ucio githe timona ndiraciara na ni mwana ndamakuire ngimatwarira wanyita ngimatwarira kigongona-ini no reke ngwire njiraga andu hoyai tondu ko mami ndahoyaga ingianinire nyumba itu yothe ne ndaingiraga handu nginya ngatuma twike confused no ria miario yaku ukame confused na ndiagaga mbia na ni nderitwo ukorwo mutana nie ndaingiraga handu ngugigwa chafua meza wacha ilale ngagichafua meza
no ngĩchafua meza hau nguma na contacts ta 10 wanyita rĩu ũkerwo ũkauga ndĩ na ũyũ na ũyũ na ũyũ ũkerwo ũyũ na ũyũ na ũyũ acio nĩo kũng'ang'ana nao yes rĩu rĩ hĩndĩ ũgũthiĩ gũthikwo yes what happened ĩyo rĩ it's in the middle of this ĩyo nderirwo Christians kaingĩ mahoyaga thikũ cigana ithatũ fasting mekaga dry fasting akĩnjĩra oka gĩgĩthikwo twarĩ na mũrata wakwa that was actually the first time ndathikirwo thikwo kĩ thikwo rĩ ndĩna kabra ndĩna gathurwarĩ nĩ shallow grave rĩu shallow grave titere ya nĩ handũ nginya atĩ ũngĩruta kũgũrũ ũguo rĩ nĩ gũgũcomoka rĩu agĩgũkunĩka na nĩ augaga atĩrĩrĩ nĩ ndirikanaga venye nimekuzika utafufuka na urithi wanyita rũcinĩ oka rĩu we waikaraga ũguo thikĩtwo ũguo mũkaria na beshte we niĩ ndarĩ na gacuka rĩu nĩ twakunĩkĩtwo ũmwe ka red na white no nĩ aragia maũndũ watua gũthuguma kũ hau no ndũngĩhota gũthiĩ pupu tondũ ndũrakĩrĩa wĩ hau no he maũndũ ona ciana ciake ciagĩũkaga cigathekerera hau cigathakĩra hau gwake no nũrona gwake nĩ ta kũrĩa wĩra wake arutagĩra haha na hau nĩho ndamũririe atĩrĩrĩ kwa nini hatuwezi fanyia kwa nyumba akiuga atĩ tondũ indo ciake cia wĩra rĩ kũrĩ imwe cithondekaga na kũrĩ imwe cithũkagia koguo no cithũkie gwake wanyita koguo no mũhaka nĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo na home office no kona he tũburi tũingĩ na kadingagwo hau tondũ na twarĩkia rĩ tũgĩcoka hau nĩho twathambirio na thakame kumia njuĩrĩ nginya magũrũ thakame yake yake mbũri hau nĩ mbũri yarutirwo thakame ĩgatukanio na cumbĩ nĩgetha ndĩkamate rĩu ũgacoka ũkahakwo akũhaka nginya kũu kaingĩrio guo nĩwe ũkũhaka nĩwe ũrahaka ũhoreire ũguo ta wetereire roho mũtheru aikũrũke one thing da realize nĩ akũheaga instruction agakwĩra rĩu rĩ hivi ndio nitafanya na hivi na hivi na hivi ni sawa na wewe ukamwĩra ndio ũgagĩkĩrwo guo wanyita mbũri ĩtanagonio nĩ yaragĩrio Bible yugĩte atĩrĩrĩ Ngũgĩ life and death is in the tongue Proverbs 18:19-20 aragia maũndũ mega igũrũ wa ciana ciaku tiga kwĩra mũtumia waku maya Ngai wĩ mũthaka ta ngui we ngui nĩ thaka ũrĩona ngui thaka ta ngoma wĩkuo ta ngoma maya Ngai mũndũ ũcio ena mbeca ta ngoma yes words ona tuga maya Ngai ngui ĩyo ĩna mbeca ta ngoma wetwo ngui na nĩ wetwo ngoma wanyita weta mũtumia waku ngui kana mũthuri waku ngui na ngoma icio nĩcio roho cibuataga ũkĩgĩte ta thoguo mwana agagĩkĩga start speaking life andũ aingĩ nĩ maratũhũrĩra thimũ na Pastor Joyce magatũria atĩrĩrĩ tũrute kũhoya tũtingĩkũruta manyo nĩ Bible ona ithuĩ no wakũrutire kũhoya thiĩ ũthome Bibilia thiĩ ũthome Bible na kũrutwo kũu ũrenda kũu tũrĩ gũtũgũikĩtie mwaki-inĩ because you are very lazy andũ angĩ maratũhũrĩra thimũ atĩ ndũgĩtuonie rĩrĩ aganga nĩ twaumire muganga nĩ Jesu rĩu no tũkuonirie njĩra yake ya Jesu no mwena no tũkũhũre makobi ũgĩtũcokia kũrĩa twaimire ni ndũngĩtũcokia Misiri na Ngai nĩ atũrutire kuo so altars magongona nĩ very real na andũ matige kũpuuza no ngenda kũmenya nĩ real Ngũgĩ wasikilizaji tarora kwanyu ikarathi oya kabuku na ka notebook andĩka side ya mami wanyu nĩkĩ gũkoragwo nĩ kũrĩ singlehood nĩ kũrĩ drunkardness nĩ kũrĩ andũ makomanaga na nginya ngũkũ rora thiĩ kwa mwena wa baba wanyu takorwo ndũĩ baba wanyu no kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ Ngai nĩwe baba wa atumia arĩa matarĩ na thuri koguo tiga kũmaka God is your husband
agasho we mwana wa ndigwa tani ndi mwana wa ndigwa tha ici akauga ni we baba wake ciana cia ndigwa no ngiurenda atuike baba wanyu na Ngai ni we king of kings. Okay, rĩu rĩ Joy rĩ warĩkia nĩ akĩgraduate we no wathire ũkĩgraduataga we wanathiĩ Tanzania eni no rĩu niĩ kũrĩa ndathire rĩ ndathire mkanga kwa Kenyenda nĩ akwenda kũrĩa gathigũkũni Ngai muganga nĩ mũndũ decent na tatu ingĩ na six pack nya kariko no mnyo uganga nĩ gũtigĩrwo mũndũ akwatigĩirwo koguo no anjie kahĩ kanini athia kurete naguo riu ndathi kuu ri ni ndathire ngithija no ni ithe twathinjire nguku ithatu nguku ino githija ri no nginya miaririe ukumira atia gwetikira gukua itikire gukua na yakua ri ya ng'eo ri he uria kuiga maguru na mathagu koguo kigongona kia ngoma no kikurege oria kia Ngai kingikurega ona Eige he uria kuiga mathagu na maguru wiro ni etikirika ucoke murage coconut nona coconut ni kini githunju kiria gikoko you know the coconut itself the coconut itself urage haya ucoke ni hau hari ona matumbi nona na higo uthire we natural ndui na ndwara ndui na lipstick njuire natural uguo tondu ni ndagikirite nginya ndora ndakinya kungitumwo saruni ukarutwo garutwo mundu ucio agwikira uguo ri ni ndohetwo suka wa white haha no ria andu mundu eo haska githi bafu uguo ngithambio na mai ma githima ngithambio na mai ma no uraguthambia no ti guthambia ati uria no kuhutia hanini uguo kuminjiria akamariria agakuminjiria nona haya no areka uguo ni riri arute kigongona kia mundu uyu ndathia kwa mbere tondu matingika magongona meri nona haya ngithambio na magithima ngithambio na ma beach na ngithambio na mabura nona akona mothe hau akona mothe hau mundu ucio ri ni athondekaga andu anene tondu na niokaga Kenya guthondekera andu bia ino ni kuri bia cia spirits no niokaga Kenya guthondekera itonga bia nona koguo ari mundu advance haya riu kuma hau ri okay kigongona giakwa ni giagetikirikire no ni hathukiire riri ni akenye ni akwenda ndagitwara ndagithie kuthondekerwo sponsor riu nona hatiri undu iguthie ndacoka na guku ri nionaga riu ni arani monitor na ni akwena kawiru nona ena kawiru so iyo ndekiri ati muno ndikarire nake muno riu njuri atiriri akwenda ni gukumatha eni no menya aratumira maro mari akoguo ndungirega ni ukwanura wega mudiga ta hiti Ngai okire guku na ngimuhost gwakwa mwike nake thiku cigana ikarangire nake tondu hena ndokite guthondeka Nairobi no arakwenyura arakwenyura kirega mavitu koguo uri arakwira ri nita ni uso ni my prophet uri aranjira iguo ndireka nita Ngai wakwa no turawonaga atumia magitikwa advantage ni ahunjia ona niguo turaugaga na Joy muthenya ungi tukauga atiriri ndimwitaga Joy nikio turaugaga atiriri ati oguo tuonaga andu aya tari Ngai citu noguo andu aingi monaga mutungatiri akwira mukome nake ukona ni mahinya aragwikira ni hinya wa Ngai aragwikira ni thayo wa Kristo ingire thiini waku agutungate thiini but the altar is real na reke ngwire ngugi ndasavire Ngoma 100% no lifestyle ni yakiriho no ndaumire na iheo cigana in form of children icio ingi ndacitigira gutire kindu Ngoma ngikuhe ume na kio kou okay Joy riu ri wathi kou ni gucoka wethe ungi asa riu kuma hau ndiethire ungi riu kuma hau ndathire kwa mbugu ndari desperate ndathire riu athuri athuri aya gikuyu thucirwo mbegu ni guthucirwo no he undu ngwenda kwamba gukwira no ngamira ni gwethinjwo ri yambaga kubembelezwa ndingithinjwo uguo na Christians ni mundu angithi kwa mganga ni aragwa thinja ngamira first of all how much is it ngamira ni kumia 100 nona ng'ombe ni mari hagigana koguo ngamira iguru
Urauga thaa ici. Ngamira ri no nginya umithaithe ituragia maru ikiriraga. Ni ramenya ni rathinjwo. Ngamira ndungimithija uguo. Nona no nginya umibembere nginya iturie maru igeitaga maithori niguo itikire kumithija. Ta njira mundu ucio eka kigongona kiu ri ya guthinja ngamira ri na eno ga 50 bia nyingi iria wanatwara kanitha-ini ni ga 50 kare kunjuro. Nona koguo nikio wonaga muhuko ugathi haria kondo-ini niguo kare kunjuro. Nikio wonaga ringi andu aria mahoyaga ngoma magicinda Christians na kunene muno tondu ithu tutikora twi serious na makoo me very smart muno tondu ni makoo meritwo ni makoo mamenyete the weakness of Christians. Nona tondu weakness ya Christians ri matihoyaga matithomaga Bible. Tondu mundu agikuria atiriri ni mutumia mugi magikwira nyonia kuhoya ubatie kuhura iboko akiuga umukinyite mutwe ukumwira ati kana mutware gwa komanda aikarirwo mutwe na njiraga ati na komanda ni akoragwo akime, he's at a very high level. Ushako sawa akoragwo sawa especially maundu makonie deliverance tondu rimwe ngoma ri ni ciendaga kuhurwo. Yes yes kuo komanda tutikone na sarakasi ithuana ni ithu tuonaga taru tajira atiriri ndimurie tukiuria komanda ri ni ari kanitha neno ni ageretio gutunywo hau nginya ni thirikari ria powerful ndakira hau he kindu auga andu aingi a biacara ri tauni na nukoria mundu ri meragwo thio thike ngamira ungigeria guthika ngamira ri ni guka githe ndirangaga irangaga kiria uraikia tiri igoka ki iguru koguo ni very hard guthika ngamira muoyo digiri ndungihota no au ni mamicithikaga. Yes no nginya yaririo nginya itikire na gwitikira yayo ri niwe wetikirika ni ngoma koguo na ngoma ni akuregaga koguo wiyurie kana wi kwa Ngai kana wi kwa ngoma ngithi kwa Ngai ni ugwitikirwo kana kwa ngoma na nikio Bible yugaga atiriri sorry to cut you short ati ni mukathiaga muge baba twahunjagia na ritwa riaku akwire ehera haha ndikui twekaga ciama na ritwa riaku ndikui ehera haha thie biu thio kiumaga. Yani we Christians we are jokers in the kingdom. Na ithuĩ resort tigakiona tikona tondu kuu nie ni ndahurwo ifoko kwao kwa muganga ni kunyua mai na ndiagereirwo kunyua ukirwo kome na kanitha ndire ndahurwo wahurwo ifoko cigana ndahurirwo ifoko ma ndikariganirwo ni discipline umekunywa maji ya nini ehana dawa iria cia TB gicokerithio process na gikone ni guguthinjitwo ni ugura ingi ithinjwo ni ugura ingi. So we Christians mwatuona muonaga twina ithako riuru muno tare ure muithiramu angihonoka ri amenyerete kuhoya mathaa maigana every day maita maigana matano nyona ni matano it's 5 koguo muithiramu angihonoka amenyerire kumia mwana kuhoya maita maigana matano no ari hoya uguo ndege cindileagwo airport tondu ni maruta mathaa mao ni makinya mago kuhoya were tani ugerie haria metro shuttle super metro geria guturia maru hau hoye wone makiuga ego gutiga urugamite hau kana wero imu gerie bus station ona isirio no ngithi na bia cigana ata mathaa mau makuhoya akwiraga ni goje ona ngithi na bia cigana atia acio ni moe Ngai we ni uwe Ngai yani kai tutangikinya handu ngugi nie macio ni mo mahoya makwa tukorwo serious na maundu ma Ngai tutige uko twi jokers tutige uhoro wa jokes na Ngai tunyitirire gicuri kia Ngai tumwire ndiragutiga ni nie nawe ndiragutiga liwe liwalo tondu kwa ngoma ngikongoma ni areka magongona macio na imagine Bible ngoma kahoya rutha dio thoma ibuku ria Ayubu akahoya rutha kugeria mwana wa Ngai we Ngai no etie nawe Ngai etiire na Ayubu na tu ndionete mundu ungi muthingu guku ta Ayubu Ngai no akurutire wira tiga ngugitora tinda tukirwo na pastor na mutungatiri wa irimu atiriri ona mundu ndakihithaga imwe cia guthie
kaburi-inĩ nĩ maingĩ tũtamwĩrĩte he marĩa tũhithĩte macio tũngĩmwĩra no mũmake rĩu maya nĩ kaha maya nĩ marĩa twĩhithĩire na gũkua namo no njũrie atĩrĩ kayaga mena hinya atĩa kuga atĩ tarĩ we wanaiga wanagũithia bishofu ona wanagũithia bishofu kayaga me hinya atĩ ena hinya no ahote kũgũithia nginya bishofu nĩ wĩtĩkio faith na faith no njĩraga andũ faith ĩrutaga maita merĩ ũrĩa werwo nĩ muganga ũtangĩ hauwezi mũkayakaiya atĩ ithuĩ nĩ tũkayakayagia pastor nginya tũkarũgama no pastor mwakĩrĩ mĩkora we you see ũngĩthomera Bible so no God for yourself koguo no kĩhĩtithio nĩ ũkũmenya ona ũkĩhĩtithio ona ũkĩingĩra kanitha ngũgĩ na wĩ mũira pastor akĩhunjia matũhũ ũkĩmenya ona harĩa mwĩragwo tũmai mbia mũkĩmenya ũratũmĩra pastor mbia na gwaku ndũrĩte nikio ndĩmeraga pastor rutai wĩra fanyeni kazi rehoera mũndũ the Bible says in Matthew freely waheirwo bure heana ona mũganga arakwĩra wethiĩ nĩ ũgacoka utarudi angĩkorwo Ngai kweri mahoya ma mũtungatĩri nĩ maruta nawe ndũkari tondũ andũ aingĩ rĩ maumaga kanitha magacambia atungatĩri no ũgagũthika no we no mũtungatĩri ũregete Ngai wĩ cofinate wĩ ithandũkũ-inĩ mũndũ aroraga kũrĩa umĩte mũrege biũ na na biũ ningĩ ona kanitha rĩ nĩ ingĩhire divination divination nĩ rĩrĩ ũgathiĩ nĩ gũtũmĩra hinya wa ngoma ngagũ prophesy Nanyita no ndiratũmĩra Ngai ndiratũmĩra hinya wa ngoma na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ mathiĩ kanitha rĩ ugoka ukahe pastor mathĩna maku atũmĩra roho ũrĩa wa divination agakoya nyota yaku igatwarwo kũrĩa nona tutikoragwo twĩ alert na niĩ nĩnjĩraga rĩrĩa niĩ ndahonokire nderire Ngai atĩrĩrĩ already kũrĩa kũngĩ ndonaga maũndũ rĩ nyonagia maũndũ he discernment reke nyingĩre kanitha njigue presence yaku Ngai nona but Christians arafu nyamũ ĩno ĩretwo gũtũra online maraiyerwo star hau ate ukona na ndirahura mũndũ na ndirahura any pastor ukona pastor oka hau ate tap sema jina yako ni kuombe we nawe rĩ ũgakĩhe pastor maũndũ maku we ũgakĩhe pastor maũndũ maku no ndũramenya atĩrĩrĩ arahũthĩra roho ũrĩkũ wa divination oke aiye nĩ gũtũma tũmĩtwo kũrĩ we soul yaku atware kũrĩa nona rĩu Christians let's be alert ukina wihoere ndũngĩtũra ũhoyaga na Ngai age gũkuonia good rĩu rĩ you know atukuga tuhingũra Biblia kũ aririe Pastor Joyce aririe atĩrĩrĩ uhoro wa gifts of the spirit gifts of the spirit cikoragwo thiĩ mũthome 1 Corinthians Akorintho wa mbere chapter 12 yarĩtie uhoro wa gifts of the spirit nĩ wisdom ĩtagwo atana ũgĩ knowledge knowledge ĩtagwo atĩa ndũkiuge nĩ ũmenyo koguo no kĩhoya ĩra Ngai akũhe ũgĩ akũhe ũmenyo discernment ĩtagwo atĩa discernment nĩ ta kũguũrio healing nĩ nyingĩ ya 9 thiĩ ũthome yes in fact discernment nĩ gũkũrana ũgakũrana you are able to gũkũrana and then Bible nĩ twathomire tũkiuga atĩrĩrĩ test every spirit nĩ wathiĩ handũ no thiaga kanitha hau tiga kũnjĩra mũtungatĩri wanyu nĩ arakoma na mũndũ ũreka atĩa kũu either hoere mũtungatĩri kana ume ũkire tondũ no ithuĩ tũramacambia nwanyita no ithuĩ tũramacambia tiga kũmũcambia mũhoere waremwo nĩ kũmũhoera rĩ ĩra Ngai nyonia harĩa ngũthiĩ harĩa ingĩkũra kĩroho na nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ Ngũgĩ ũraheana magetha manyu kũ ũguo ndĩramũria kũrĩa matwaraga mbegũ ciao rĩ ona offering ciaku ũraheana kũ cigĩrĩre kĩgongona-inĩ kĩgongona kĩ accept ti mũtungatĩri tondũ hau nĩho ndirauga atungatĩri othe nĩ njũĩ nĩ kũrĩ atungatĩri imara
maramari itoi njangiri ta ithuĩ njangiri ta ithuĩ no rĩrĩ tũtanamba gũkũrwo nĩ Kristo no nĩ kũrĩ atungatĩri born of the spirit in spirit and in truth, they are genuine. Ndingĩhota gũ translate na Gĩkũyũ. Maciarĩtwo thĩinĩ wa roho na nĩ andũ ehokeku. Ngai nĩ amakũrire na akĩmaribariba na akĩmacenjia. Thiĩ wĩigĩrĩre kĩheo gĩaku igongona-inĩ nĩgetha rĩrĩ wacha kigongona ikunene tondũ mũtungatĩri wetĩkĩra kuoya bahasha nĩguo gũcambio na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, God is real. Niĩ njugaga I am a product of prayer. Koti mami kũhoera arahũkai mũhoere ciana cianyu. Prayer works Ngugi. Prayer works. Bible yugĩte atĩrĩrĩ, the prayers of a righteous man availeth much. Na gũtirĩ dustbin ya mahoya. Ũkĩra hoera ciana ciaku. It will cost you. Cover them with the blood of Jesus. Cover them with the blood of Jesus. Na Ngai ndũkaneherie rũirigo rwaku harĩ ithuĩ. Tondũ Ngai angĩeheria rũirigo twakua. So does it mean ingĩtuĩka mũndũ very wa gũthoma kĩo kĩa Ngai na gũtuĩka mũndũ mũhoi? Gũtirĩ ũgwati na ũrĩkũ ũngĩnginyĩra? Gũtirĩ. Ona ndatwarwo kwa mũganga. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ Ngugi, mũndũ ũrĩa ũkĩraga thaa thita kũhoya rĩ, before mathaa ma ngoma nĩ thaa kenda. O maya tũkagĩra? Macio wĩtwaraga matuombe. Ta rĩu mwana rĩ, na mwĩke research yanyu na mũtũhe comments. Mwana nĩ aciaragwo thaa thita cia ũtukũ. No gũtirĩ mwana ũciaragwo thaa kenda. Thiĩ mwĩke research, no nginya ĩhĩtũkie. Thiĩ wĩke research yaku. Na mũ comment mũtwĩre. No nginya ĩhĩtũkie hanini. To kigongona gĩothe kĩa ngoma rĩ gĩkagwo thaa kenda. Nona? Rĩu ũngĩkora ũkĩrĩte thaa thita ũkahoya rĩ, before ũatakĩtwo nĩ ngoma, before mũthuri waku aikĩirio maroho mau ma ngoma rĩ, before ciana ciaku iatakĩtwo tondũ ciana nginya nĩ irathiĩ thukuru kaigua mwana waku nĩ ateire burana na ndũnamba gwĩciria atĩrĩrĩ wĩ mũtumia yora atĩa. He kana kerĩtwo thukuru kũu kagĩrage burana icio. Kwĩ mũtumia njũĩ ũtora Range Rover arogotaga pads used. Ahiraga kũ used na thia na range wĩra wake nĩ ũcio. Koguo kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa akorektagi. Haya, arafu rĩ Christians rĩ ũrĩa mwĩrwo mũtige gũcambia hunjia. Tondũ mũndũ ũyũ wa mbere nĩ mũitĩrĩrie maguta. Kwa mganga ndũngĩaririe ũru wake. Ndũngĩaririe ũru wake. Nĩ mũtigane ũmweherere. Mũtigane na ũ? Rĩ mwatigana nake. Mũhunjia we mweherere we enda. No rĩu tũrekora atĩrĩrĩ Ngugi, nĩ ndathiĩ gwa pastor ũyũ ngatigwo ngĩmũcambia. Ngageria kũhũra maguta make. No ndũramenya atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ aitĩrĩirio maguta. Mũndũ ũyũ nĩ ordained gũtũra na maũndũ mabuataga. No niĩ ngaugaga atĩrĩrĩ gwitũ nĩ twarogirwo, gwitũ nĩ twekirwo. Ona ta njĩra ĩmwe ya gũkwĩra maũndũ marĩa matagũkoniĩ tigana namo. Ona ngĩongerera kĩndũ hau rĩ, andũ matuĩkĩte maraya kanitha. Church prostitute. Oya nĩ kwa mako maihũrĩte na arogi a kanitha. Nĩo ndĩreta nĩ mũndũ tondũ ithuĩ twakĩrĩ njangiri mũndũ ndaragĩcangi gwĩtagwo atĩa? Gũcangira. Gũcangira makanitha. Na arogi a kanitha. Atĩ tondũ nĩ ndoka kanitha rĩ, wona ũrĩa njĩkĩrĩte rĩ, ũgathiĩ kũhoera mahoya ma kũhinga. Ũgathiĩ kũhoera. Nĩ kĩrĩa ndĩnakĩo tikĩo rahambe nakĩo. Kĩrĩa rahambe nakĩo rĩ, tikĩo ndĩnakĩo. You see? Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota wike na gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na iheo ciothe. Haya ũgakora mũndũ agakũria atĩrĩrĩ, after that fast rĩ, arafu nĩ njĩra mũndũ fasting it's a nĩ ta investment. Tiga tũkoragwo rĩmwe atĩ to nĩ da fast ũndũ waga kũhanĩka. Ũgeci atĩ ũrenda kũhaka Ngai. It should be a routine. Ngai ti cibũ. Andũ gagũtetera. Ithuĩ twĩkoraga atĩ ta rĩu ũmũthĩ nĩ nda fast ngauga Ngai ona hingo maũndũ mathũka mũno niĩ ona ndigũcoka gũthiĩ kanitha ndigũcoka kũhoya. You see? No ndũramenya kana fasting nĩyo weka ya ĩgagũteithia mĩaka ĩrĩ gũka. Kana mwana waku thukuru kũrĩa rĩrĩ. Hena kĩrĩa kĩamũteithia. Tugire mahoya ma mamu wa mũndũ. Nĩ matũmaga mũthuri wa mĩaka 50 atwarwo kwa mganga akauga no. Nimekata. Niĩ nĩ ndona rĩrĩ Ngugi mũndũ arehete mbica ya mũndũ ĩkahĩa. Tukioria yahĩa nĩkĩ tukĩrwo kuna mtu anamuombea. Ona hĩndĩ ĩyo rĩ mũndũ ũrĩa ũrehetwo rĩ ekĩrabu akĩnyua. No mũtumia wake nĩ mũũgĩ nĩ arahoera mũthuri. Ta hoyai
let me tell you, prayer works. Ni ona mũngĩnjĩra atĩa, ona mũngĩtũruma njangiri cigana. Nĩ njangiri irahoya. Njangiri cirahoya. Ũkĩra we mũthingu na mahoya andũ matiracokio. Alafu we, be patient. Tiga kũrakarĩra Ngai, Ngai ti mũrikaguo. Ticifu. God is a good God. He's faithful. Ngai nĩ oragire ciana cia. Everything happens for a reason. Maũndũ mothe ĩtagwo Romans 8:31. Everything worketh together. Mũthuri gũkua, mũciari mwana gũtigwe, mwana wa ndigwa ta wa njirũ niĩ. Everything works together for good. Whether it is good, bad, nasty, kĩrĩa ũtarenda, everything works together for good. Edai Ngai amucenjerie mũtũrĩre. But we are jokers rĩu. Ona ndũmo kĩrĩa Kristiano twĩtagwo thingu rĩ, no ti ũthingu. It is not about that. Taru kwĩna andũ angĩ mũno magĩtuona rĩ, itona magĩtuona tũtirĩ ahonoku. No mũndũ ũcio nĩ mũkora tũrakwa rogi, njuko nĩwe hingo ciothe ũcambirie andũ arĩa angĩ, nĩwe ũtũraga gũkũ, nowe onaga andũ arĩa angĩ marĩ aganu. No wakũheire wĩra wa kũjaji. It is not your work, it is work for Jesus. Marora nginya ũrĩa ũkinyaga. Makarora rĩu niĩ ona ũngĩrora njuĩrĩ yakwa ndĩgũgũteithia hoya. Thikĩrĩria kĩrĩa ũrenda. Na Ngai akorwo nĩ ũrahoya Ngai akũigua ũguo, ona nĩ aramũhoya hana ũguo. Ũguo hana na nĩ angũrire. Nĩ kana maita maingĩ agatũrĩhu andũ marĩhunjagia makĩrũaga. Na gĩtambe atikio honokio nĩ ngoro yaku. What are you telling God? Tare ujeraga andũ atĩrĩrĩ ũrenda Ngai oke thaici nĩguo ngũgĩ wĩrĩga kũmũhoya rĩ. Kũrĩ mũndũ ũtarĩ wathoma Bible erega Bible Sunday ya wiki igĩrĩ thiru. Imagine ko Ngai atũroraga akauga ndĩmũroraga kumio mũthĩ na ũrĩa mũnjaragia. Jehova ũngĩtinda gũkĩrora mawĩhia maitũ rĩ. Thank you, that was so powerful. And I think mũrori wako tũrakũruta ũhoro wĩgiĩ kwĩhoka Ngai tu. Yes, that is the automation that we have, that we need to trust God alone and alone and alone. Na hingo ciothe tũtũratũkwĩra teach yourself to pray for yourself. Wĩrute ona hĩndĩ ya prophet anoka gũkũ nĩguo atũraga mahunjagĩria. Pray for yourself. Wĩrute tiga gũtinda mũthitho waku nĩ ũkorwo harĩ Kristo. Ona harĩa arĩ nĩ njũĩ nĩ arehoya. Nĩ arehoya mũno. Jeremiah 17 mũhorithano yugaga atĩrĩrĩ kũgotwo nĩ criminal mũndũ wĩhoka mũndũ wa gũkũ thĩ kana akĩhotoreho kĩhinya wake we mwene. Andũ itũ nĩ tweherie mwĩhoko witũ harĩ Kristo tũkĩwĩiga moko-inĩ ma andũ. And that's why we are frustrated. Na tũrathomire Romans 1:25 na nĩ tondũ twaregire Ngai ta mĩthome ĩyo ũgĩũka kũrĩ. As we conclude tũkĩrĩkĩrĩria rĩ Ngai akĩmaheana Ngai aramu yani ndukareke Ngai atũheane. Nĩ tũgoka kũrora ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ nĩtũkarora rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ outer prostitution. We are going to come and deal with it, but let us look, we conclude with Romans Mathayo, Mariko, Luka, Johana, Tumo, Aroma cigana ithano. 25 as we conclude. Igatĩrĩrĩ magĩkũrania ũhoro wa Ngai wa ma na Ngai na wa ma Ngai kĩnjokero rĩngĩ magĩkũrania ũhoro wa ma wa Ngai na maheni mathathayagia na matungataga indo iria Ngai ombire handũ ha mũciũmbi we mwene nĩguo watwĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo nginyagia tene na tene. How we changed. Yes, we changed. We started worshiping man. Number 2, ũkĩiga mwĩhoko waku harĩ mũtungati na nĩkĩo anyitwo rumu mũkagwa nake. Niĩ njĩra ndĩmeraga atĩrĩrĩ wĩhoke Ngai ndakanyitwo rumu. Atĩ wĩigua atĩ Jesũ aranyitirwo caga na rumu. It will never happen. That one will never happen. Nĩona nyonaga rĩrĩ. Sometimes nĩnyonaga rĩrĩ, I'm not discussing men and women of God. Nĩnyonaga Ngai nĩonaga rĩmwe andũ mehoka mũtungatĩri akareherwo gĩskandũ nĩgetha andũ aya meherie mwĩhoko wao harĩ ũyũ mehoke harĩ Ngai. Na ikio Psalms yugĩte I will look unto the hills kũrĩa ũteithio wakwa umĩte. Ũteithio wakwa umaga kwĩ Ngai ti ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. Yes, ti mũtungatĩri atirĩ handũ mũtungatĩri andĩkĩtwo hau. Saũlũ akĩrwo Samuel akĩrwo nĩ Saũlũ atĩrĩ tiga kũmũrĩrĩra hĩndĩ ĩngĩ because he had rejected the word. Saul, I have rejected him to be the king of Israel. Because you have rejected the word of God.
ni ukururanga utamangamanga ukugura cumbi ugure maguta ugure ihato wiki atia Ginyetĩkĩre kwenda Jesu we no na Ngoma ye mwenyewe no akurege tondu nake kwake ndukire gwake mundu stable serious na mundu responsible kai ndreke ndimuthomere ndeke ndimuthomere mariko maigaga atiriri and this mujitikirie thometo na ningi twikire njangiri ta inyui James 1 James ugaga atiriri, you know, we want to conclude wona uria Ngai athui andu aria mathanganagia chapter 1 verse 6 we can go James 1 twambiririe 5 iriga atiriri gatagati-inĩ hanyu hangikorwo hena mundu utari na ugi ni ahoe Ngai na ni ekuheo tondu Ngai ni aheaga othe aria mamumathaga na utana hingo ĩrĩa ekuhoya ri no ndũthikĩri you follow the step hingo ĩrĩa ekuhoya ri no mũhaka etĩkie biũ na ndagakorwo arĩ na nganja so even ona Ngai nĩ athũraga the people that stagger and then I will join this one with Ahibirania 6 mweri wa 11 tugaga atiriri mũndũ wothe ũroka kũrĩ Ngai no nginya ambe etĩkie atĩ niĩ Ngai na aheaga andũ arĩa othe so the first qualification ya gũthima hoya kũrĩ Ngai ri you must believe that he is number atina nĩ woheaga andũ arĩa amaheaga na utana so ũgĩkorwo egacoka hakiga tuthi na mbere thĩinĩ wa chapter 6 gatiriri mũndũ ũcio etĩkie na ndagakorwo na nganja tondu mũndũ ũrĩa ũhoyaga arĩ na nganja ahana ta ikũmbĩrĩra maĩ marĩa ma iria rĩrĩa rĩthũngũthagio nĩ rũhuho o kũrĩa rũkwenda chapter 7 ĩkoiga atiriri mũndũ ũcio akoragwo na meciria matũkanu na atakindĩire handũ oro na harĩkũ maũndũ-inĩ mothe marĩa ekaga ndakĩagĩrĩirwo gwĩciria atĩ nĩ harĩ kĩndũ ona kĩrĩkũ angĩheo nĩ mwathani meaning ũgĩthiĩ kũrĩ Ngai rĩ no nginya ũkorwo ũtũraĩte all other options cikafail atĩ rĩu haha rĩu ndathiĩ ũrĩa mũndũ ugaga atĩ this is my last bullet tondu wathiĩ kũu wĩna meciria matũkanu my dear friend there's nothing that you can get there and that is where andũ aingĩ me hau nĩho tũrĩ ngũgĩ tondu tũrenda kũgeria this ndĩtakarata yani we ona ũngĩkora njĩra hiti ya gomanire magũrũ nĩ kũgeria gũthiĩ njĩra ĩno neno ĩgĩatũkana magũrũ we tiga kwenda gwatũkana hena mũini atiriri nĩ kaba ũngĩhiũha kana ũhorei gũkĩra gũteganĩria ta hiti ũmũthĩ wĩ mũhonoku rũciũ wĩ kwa waing'a honoka tiga ũrimũ tigai ũrimũ wacha ujinga may the Lord bless us na Ngai atũrathime na atuĩke wega nigetha tuhutire angĩkorwo tũtinagũkenia tũtietĩtwo nigetha tũke tũgũkenie we were not called for you thiĩ kũu kũrĩa acio wetĩirwo nĩo because ndũngĩendwo nĩ andũ othe na Jesus was not called for everybody etirwo nĩ tondũ andũ arĩa etirwo nigetha oke amahonokie na amakinyie tondũ ona Kristo no oigire atĩrĩ nigetha andũ arĩa Ngai ahete matikanore that is the mission of Jesus Christ na ithuĩ tũkwenda gũkũũmĩria tũkwĩre Ngai nĩ akwendete mũno and Jesus loves you na nĩ akwendete na njĩra nene and that's why we are doing all these things gũkwĩra atĩ Ngai nĩ akwendete I want to give each and every one an opportunity ya kuuga ũhoro na mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra angĩgũkinyĩra na njĩra ihana atĩa nigetha we conclude this session because we have more and more and more na sadi no mũgatwĩrora kũrĩa gwa Kameme thaa 4 cia ũtukũ twĩna njangiri ici ciakwa Ngai nĩ mwe ũmũrega atĩrĩrĩ ndũkanamakio nĩ ũndũ ũrĩa maigaga ũhoro waku fear what Jesus say about you atĩ Ngai ekwaria rĩrĩ rĩngĩ rĩkoragwo rĩ inegene every other noise tondũ ndĩ mwaria mũno rĩ eragwo atĩrĩrĩ tarĩu ũngĩndora ũguo wone ndĩ njangiri rĩ that is your opinion na everybody is entitled to his or her own opinion ni una no kĩndũ kĩrĩa ngwĩka nĩ atĩrĩ hena mũthuri mwanjĩrĩria atĩrĩrĩ atĩ andũ ũguo nĩ atĩ we ũkĩgĩte ta nyũkwa akicoka akĩnjĩra you are going nowhere do you know mũthenya wa mũthĩ mũndũ ũcio ndingĩmũmena nĩkĩ
tondu we kuringana na meciria make on eka mathabu make tondu ni mundu mugima onire ndi mukiguta mami na gutiku ndirathie mwarimu etagwo atia mwarimu wa math so o mabati kumenya ni atiriri ni kitu tigeriri ithu tu focusaga tariu kwina mundu ungimena mundu to cio tondu akumira ati mukiguta nyukwa no we wira waku ni kumuprove ati ugwiga it is to prove to him all her ati ugwiga tiguo ni kuri ngai we hinda ringi thank you ugohoro turikiririe no tutinde horo wa mwathani wi cama we morio ni kana cama ni ndakena muno wiroreri wa Ngugi na Ngugi thengio muno ni gutwe platform ino ngai akurathima amen na ona gutwitikira haha na ucangiri witu ri ngai akurathima na gutwatwara TV ni no mianjangiri ni nagithire TV ni mugatwirorera Sunday hari ugo kameme reke tuthie na mbere kumuhe horo uyu ni Ngugi riria thiete kwaria kanithari there is something that breaks me ndikagia kwaria andu magatengera hau mbere kuhonoka you know koguo ni rugano rwakwa ni ruwinaga souls you see na ngai amurathime YouTube yakwa ndetaga Wainimo Chronicles kana TikTok nogo ndetaga na please ndeithia ina go subscribe mugorie thie ka step ka kage namba yakwa ya thimu ni 0718 165 241 0718 165 241 ngai wa moyo amurathime na muri andu afata muno ugohoro thank you muno for the opportunity na platform ona ni thank you ni supporters aku just to listen guthikiriria jangirici thank you for listening to us Sunday mugatwirorera na ona ni nguhoya ta mutungatiri wa irimo ni ndirahoyete subscribers riu ndiraumire that riu ni na 173 YouTube that is growth mo subscriber ndetaga Rahab renewed TikTok ndetaga Rahab renewed wothe Facebook na Instagram ngai wa muoyo amurathime ni ndirahoya ngai acenjie meciria manyu matuike meciria ma ngai na nie kiria ngumwira ta mutungatiri ni atiriri ndukanaremwo kana utige kuhoya thie na mbere na kuhoera mucii waku thie na mbere na kuhoera wira wa moko maku uthie na mbere na gutherema na guthoma kiugo kia ngai namba yakwa ya thimu ni 0722 124 721 0722 124 ngai wa muoyo amurathime thank you very much may the Lord bless you ntondo aguthi na bena gutwirorera na tukamacokeria ngatho cia manya muno tondu wa uria muthira bena gutusupport ni wega njire our followers ni twambirie na project ya mutumia ureto soso wa Jomo nyuma kumuona umuthi na mutumia ucio ne kwenda gubateithio in a very great way nyumba yake ni kumomokera momoka and I'm requesting support kuri andu aria maratwirorera nigetha tote kumusupport na in a great way nigetha tote kumuhe mucio wake nigetha ritwa ria mwathani rogocwo mungenda kunjariria namba yakwa ya thimu ni 0794 308645 0794 308645 na mufange seminar na nyuma go to preach I would love you to see you muki have ministry mashinani ni muthie mugafundithie maitu aitu horo wigie kuhoya I would love to see you going there, teaching our wives to pray, teaching our women to pray, and where you think that we can support you as a channel, nigetha muhote guthiko twara ndumiriri ino na tukwambiria ni nderia andu akuria gwitu nitukumatwarira kabunge tukumatwarira seminar na ndirabanga we will have 3000 women. Wow. 3000 women we are going to bring them. Yes. Nigetha muthimo mariri uhoro wigi prayer and prayer and prayer and prayer. Ona mukirute ona mami. Because I'm safe when I'm being prayed for. Na ngai amura na ngai kumu and support these people. Mwabirie kuria gwitu we are going to start to prayer subsidize hanini ugukana tuna tugwika we are going to plan that nigetha tote gwika maundu macio mothe and support them maikirie ikindu mahe ikindu warathimo ni mutugo witu warathimo ni mundu nawe murathime because ni atekire time yake uka ukurathima ri onawe murathime nigetha ahote guthi na mbe na ahote guka hindi ino ingi na ahote ukuraga kuo keru ahote gwikira gacuiri kega ahote gwikara maica support them their numbers are there muma support na njira yothe nigetha ritwa ria mwathani twike ria ukorwo kigocwo tukirekereria ngutige na Train Africa. God bless you.
Thank you very much. Twacokeria ngatho cia mwanya muno ratwamukira imwe kwa imwe kumagia guku ni matu Jimmy. Guku ni kuo Saimo atutindagia. Okay. Toka kuona migunda. Niwe wagiuka na tai guku. Ajeje ti hanene na bara. Although is not by the way hoti hanene na bara ni handu hega ningi mugunda riu andu mararigwo murimi oka na tairi. Yes, thank you. Karibu sana twakunyita ugeni guku ni gwa Train Africa. Guku ni kuo Saimo mendagia migunda. Saimo mukihana atia? Tutina kaoru. Tutikire guku ground. No igo turehere CEO. Niko hofaniria ahofaniria njira kiroko njira kuri andu mamutuma anda murango onde available njaga migunda-ini Jimmy akiheitha na ni akinya no amweterora ndi mwetagirira Otiboneki na ki ndo aki understand wira wake toru ni Jimmy ni hotete kudina mafundi ri ni ne joya moko iguru ni wira ucio ruta ndingiruta taudi mwa mbere akihurira kuma kindu thaige ndirie wigitangera twi wira-ini mana micemani ngi hau kadhaa na ni ndebanga getha gitukore. Thank you, karibu sana Jimmy. Asante sana. Guku nikuo tukana Saimo ndakena muno ni kuona guku gwitagwo Barista Garden. Barista twirega kwendia mugunda kwanja phase 1 turikitie yothe haha na riu tuna Barista Garden phase 2 ina haria kianda. Ndio niki Saimo nda tuna botugeithie wambere njukite guku thengiu muno geithia customers othe at Train Africa na ndagweta guo deliberate tondu customers akire gitumite njuke guku ni tondu wa customers at Train no ni marokire promito of course na erorerio the tafarire no ya ngwa Karanja ndronia ni rakinyirie matatu ma 11 thiete muno araturite matatu ma 10 takanyari andira bwatha ni kwenda gukirio ndronia ni aruga thiete muno ni Facebook na ni erekeire matatu ma 10 makanyari njukite guku tondu kwi customers aitu marenda tumakire guku na riu ni ndiu mugunda uyu riu riria customer ariha ahingura kure gwitu construction account ni tuthia site visit na riu ene marendaga njuke ndionere riu ndiramenya riu mundu uri unginyonia mugunda ucio kuri uri no CEO we mwenyewe wa Train Africa nigetha ngione mugunda uri ukihana nyone niku nyone kiu marenda twake kihana atia na tukio details icio ingi nikio kuigwa ngigwetha nigetha unyonie Barista Gardens ni eta phase 1 juke nyoni uri hana kana customers yeri marenda gwaka mugunda kwina customer uko marenda mumakire marenda tumakire riu ndakira mwene mugunda ri ni ukiatuonie agituonie mugunda ukiriku na uri ukihana na agitwiri uri ukihana guku tiri uhana atia ni kundu kuraga kuhana atia ningi riu taru nuona ndahota kwimenyera barabara igana atia uguo ndiramenya tukire materials haha ti hanene ha kuingiria cukuru ni ndaciona oro haha tia kuingiria ha kurehe material kuma ha kurehe one go gutwara no ndikaruga no ndikahistory kanini ndikuhe gake tikwenda tikwenda yes riu you know wakiona Simon no akinyita CEO ni guku nenda gwakira customers guku ta mutariri uguiga mutari horo igi mugunda na murori wako ni wega tukurike ni twakurie mugunda wa Barista Garden ati kwina andu mambite kwiriga na twikuonia hara kwina andu mambite kwiriga broti ciao na number 2 tugikwira kwina andu mekonda kwambiria gwaka na nikio tukana CEO wa promito thiini wa gikaro giki nigetha customers ake amenye haria megwakirwo na hote gwika maundu maria mangi mothe we oka site visit na we woka on behalf ya clients yake na we woka kumuonia mugunda na ni ndoka guthukuma so tuthiite oro kahora thiite oro ndire no horo mutari horo wigi mugunda uyu CEO mugunda uyu wa company ya Train Africa tutinagia 50 by 100 although twage ku submit document kuri we ni gukihota gwika atia kuona title na kuona uria tukoragwo tutinagetie migunda itu maita maingi tugicariria customer aitu mugunda ni tu consider gatiri muno ni undu wa miakire mugunda uyu wa Barista tiri waguo ni watukanite mwena rugongo twina uyu wa Maram a bit of Maram yuro wenje jare ugakora red swim na area no amatu maita maingi niguo ikoragwo ihana but ni twakenire muno mugunda uyu tondu kuingi kwaguo na no menye njua gwaka twendaga Maram kana red soil ogwo ti njuru na hanini hau ni turoraga ithabu riu tondu aingi aria maroka gwaka guku ri no nginya wake tiri uyu maita maingi ri wa Barista ri
nĩ mwega muno na kurima na gwaka nĩ tondu mundu uria urakenda kurima rĩngĩ to akĩrĩma hanini nekete na gwaka so nĩ tukenete muno nĩ ũndũ wa mũgũnda ũyũ tutinangĩtie mũigana wa 50 by 100 nĩ ndĩmeraga muno iwanja cia 50 by 100 itikoragwo na challenge ya gwaka koguo nĩguo tutinangĩtie 50 by 100 50 by 100 okay cia gũkũ nĩ freehold o nĩ freehold na woga tĩri nĩ both maram na red soil koguo mũndũ no arĩme no ake rĩu tũkĩte mũno nĩ ũndũ wa gwaka koguo nĩ tũramenya wega atĩ gũtigĩko kwĩna thĩna wa mĩako na kĩgĩothe customers yakwa manjire mena nginyagia title nĩ mũrĩkanĩtie nao ũguo nĩ complete ũguo no twambĩrĩria gwaka at any given time security hana atĩa security gũkũ ikoragwo ĩ paramount tondũ nĩ wona cukuru ciĩ haha maũndũ mothe ma thirikari me haha tũkĩingĩra magoka gũkũ ũngĩrora mũgũnda ũyũ witũ rĩ nĩ tũkoragwo na security area agũikaria nĩkĩ gĩtũmaga tuge ũikario nĩ wona wĩna matawa tũtingiukiuga atĩ tũkũmaiga ũguo tuge security nĩ njega na thitima na cuma iria tũkĩigithĩtie gũkũ so nĩkĩo twahotire kũiga security ithuĩ kĩũmbe nĩ tũkoragwo na security erĩ ũmwe wa mũthenya ũmwe wa ũtukũ na ingĩona nĩ wega kuonania na mũgũnda nĩ wĩirigĩtwo na electric fence na wĩna kĩhingo kĩega na nĩ kũndũ kwega ũguo na materials citũ tũtikaigua twĩna thĩna tũgĩaka gũkũ na kĩ rĩu tũhoka moita materials cianyu rĩ aya no makũmũrorera but I'm hopefully ta rĩu andũ arĩa aingĩ matũigĩrĩragira gũkũ arĩa moka gwakĩra arĩa mambĩrĩirie ta rĩu ũngĩrora mũgũnda ũrĩa rĩ kũrĩ mũndũ wambĩrĩirie ndona harĩa andũ mairigĩte kũrĩa matigago indo ciao gũkũ wena ũtũrĩ reke tuge ũkora matikumĩtie mũno mũndũ wĩ mwena ũrĩa tũrĩ matimũkumie mũno ndigũkĩenda kuga kũrĩa kwa ngũgĩ ndũngĩgĩtiga matirio gũtirĩ mũndũ ũhutagia kĩndũ kĩake thank you ngwendaga kũmũria ciũria ta ithatũ okay you are right understand atĩrĩrĩ hihi indo icio ingĩkora tũngĩona andũ aya nĩ ndona gũkũ kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩte materials ciao marutaga kũ no kũrĩa wea wana twi haha tũrĩ rĩ macinga ĩrĩ o haha macinga ĩrĩ o haha kũu kũrĩ andũ mararuta kagoto kũu kũrĩ andũ mararuta mahiga na bado kurehe material haha kuma haha Ndarugũ nĩ hakuhĩ mũno na nĩ makenaga mũno makĩrehe mwena ũyũ tondũ gũtikoragwo na ĩrĩa toro ĩrĩa agũthima weight wa ngari gũtirĩ andũ macemanagia nao koguo nĩ makenaga no kũ deliver direct na no arehe mahiga ambate na mũthanga na no ũrehe mahiga na mũthanga ũguo na tũkĩnegotiate na andũ arĩa mara supply no tũmere ũkĩrehe mahiga ũricoka na mũthanga ũgacoka na mũthanga aikohe na mũndũ ũngĩ agũ-supply kũndũ kũrĩa kũngĩ ta rĩu rĩ nyũmba ciaku ũkĩhũra plaster rĩ mũthanga ũrĩa wĩragwo nĩ number 1 mũthanga wa matu nĩguo ũkorwo wĩ mwega mũno nĩguo ũkorwo wĩ mwega mũno nĩ wakĩona rĩu wĩ gũkũ wĩ ũkuhĩrĩirie mũno ndĩna kĩũria gĩa kerĩ onakorwo kĩu nĩ njũĩ nĩ gĩcoketie gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩakwo tondũ ti regulated nĩ gated no ti regulated ũguo ta rĩu for instance kũrĩ mũndũ ũmwe ũrenda gwaka kanyũmba kanini ga site house ũcio nĩ wake comfortably na ona mũndũ ũrenda kwambatia mansion kĩrĩa angĩenda gwĩka atĩ ndarĩ na ũndũ ũngĩ area ĩno yũĩkaine na kĩ ta cash crop yayo gũkũ rĩ mwena wa matu maita maingĩ cash crop ya gũkũ rĩ reke nyambe njuge atĩrĩrĩ wendia wa mũthanga rĩ nĩ mawoyaga wĩ cash crop tondũ cash crop nĩ kĩndũ kĩrĩa we wendagia wone mbeca koguo nĩ mendagia mũno mũthanga mwena ũyũ no kĩrĩa kĩendagio mũno gĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ maembe na macungwa marĩa metagwo tũmacungwa tũrĩa tũnini twĩtagwo atĩa tũthandara nĩ kũrĩ we nĩ kũrĩ maembe metagwo tomi ayu awea nĩ kũrĩ maembe metagwo tomi nĩ kũrĩ nĩguo kwĩra metagwo tomi tũkwenda kũmona mwĩroreri confirm tũtũ tũngĩrauga nĩ tũthandara tũthandara tũrĩa twaya yellow nĩtuo tũrĩa tũtũgui na maembe ũguo nĩ takuo gũkũ nakuo no kũndũ very rich tĩri waku angĩkorwo kwĩna indo icio mũgũnda harĩa ũrĩa wĩirigĩte rĩ ahandĩte kinya mĩkorobia akahanda maembe akahanda tũnyamũ tũu tũuga nĩ kwega mũno tĩri wa gũkũ nĩ mwega na rĩera ũngĩrora nĩ ithaa rĩrĩkũ na rĩera rĩrĩa rĩkuo rĩ nĩ yakwa nĩ kũndũ kwega tondũ ndĩrakũria ũguo tondũ rĩrĩ some of these customers rĩu arĩa matuĩkĩte aitũ na mararĩa ku rĩ nĩ makanjĩra ta thiĩ tũrore ona nĩkĩ mũndũ angĩkĩra kũu
koguo ndukunjuragia aikaria guku mateithikaga ate ndathi menya irie twi fact finding cokia ciuria Kelly ndakwira kindu gitagwo macungwa ni mandu wega riu ndirikithie kumenya atiriri andu ni macenjetie urimi wa mburi iria cia kuria cia tucietaga cia woria makarehe ngoima ni undu wa riera guku. Okay. Oi turakira kanyumba kanini ri in fact arenda kuiga mburi nikio arenda ga site house then acoke ige mburi atiriri ari guku akone ta December kana ni kiaga kanyamu ari kiriaga ngoima irandu wega muno guku. Okay. No arike ciuria ciothe ni ndaigua ta da I think ino ina phase 1 and brought ciothe ni thirite guku phase 2 ni tutigetie broti nini Jimmy tondu maita maingi ona no nyende kani kamwe we guku ni ukuya kamwe na no ngugutwara nende hago kuria kwa promito nende hago ni ndaigire ndimateithie mateithia hiyo ngugutwara handu hangi ngunia handu twinaho. Uyo wa mbere uyu ni muthiru phase 1 ni thiru. Okay, phase 2 ne guarauga ne guingiona kindu niho tutigetie broti ta 8 hau. Okay. So broti mundu angenda broti ukwangika atia na ihenya maturagira thimo na maita maingi Jimmy hana otawe heanaga yakwa. Okay. 713 64 22 21 iyo niyo yakwa. No ta riu twishu-ini ri kuri mundu ngituona ende gutugurira na ndiriho ni heanaga ya office ni 0794 355 161 magi kwa matihuragire ni thank you. Uguo niguo kuri kira ingenda kuga ri ona ko ngukite ni undu wa customers yeri na ningwenda kuona na kungiri ona ungicemania na angi mekwenda gwakari riu o riu twi guku site ino matwire o riu to ni tuguko tugika kaundu guku by the way ni ndaririkana na ngugikiuria gituritio hena murata witu witagwo Ngerusha akoragwo kuri Saudia manjuragia atiriri kai mutaturagiria Jimmy ni nyumba ya muigana uriku tungiaka the moment ya kwira Saudia ri uramenya income yake ndikiri muno hari ungi uyu wi plot cia number 1 ni arenda kanyumba takale turakira kamuigua kabesha nini riu ni ona no wega ndari kunyita ciuria ni ukumacokeria haha nigetha no maigue me comfortable. Tari mundu tekwenda maundu manene muno ri no tumwakire kanyumba takaria kanjuki ni koikaine muno ni taka bed sitter na ni taka 1 bedroom tondu kena ha gukoma kena ga sitting area kanini kena ga kitchen na kena bath yako na kioro thiini iri mundu ungienda kuga ati ni ndirenda gugacoka nduike ni ngakombora kari below 1 million ndirakwira nyumba cia below around 1 million kuri gaka kangi nako turakira kamuigwa ona korea kamuigwa twa minene hirie kidogo ni undu wa maundu maria twaririe na andu a mucii ku kidogo tuki understand no iri origin oroyo no gike mathafu mariri taruka nyumba ka 1.5 ri nyenda atwike mathafu macio ri taruta thimu iria turakuheire twa iki atia tathie kakiritaine ni umenye tara kakirite iho oya 1.5 ke we kire atia 1.5 ri ino ri ino ni tubu twasium ndo no kiona no kihurire andu aitu kurio mere tugwikire BQ yake 1.5 nikingiruta ri kwagerekana 1.5 ri ugera 30% ri ni mana ma 50 ugwe ithuiri ta promito ri ni tugugwethera difference yewege million imwe na 50 ino ri nituge ni ukwenda kurihana miaka takite 5 iyo ri ino itigarite 10-15 no ri umirihe na 60 months okay 60 months kadimishokere 60 months so tukuhe million imwe wewe the 450 then na ithu tuke haha tueyo tumi divide na mieri 60 alright urire ha 17 na 500 ungiongerera ka interest gaituri hau ri ni mbeca ungihota na uri ni kanyumba ni tuge ni ngiri ona kana 25 this is affordable ni mbeca ri ungirihaga non ni gwaku na ni kuora ikara koguo no talent ile urariha 1 bedroom na Nairobi exactly you're very right riu aria mangikoma magurite mugunda guku ri na kwi mundu ungienda takau ri akorwo ni acokaniririe ringi 450 ri na ni to nginyagia korwo hamwe etago no amikire okahora ri 450 ri ici 1050 ri riu ni tukumuteithiriria million imwe ithu tukumuteithiriria na riu taito no ona turamenya wega riu due diligence ni huthu tondu agurite mugunda kuri andu tuwi oguo ni turamenya hatiri na ngajoro na hanini na tumwakire na tumutigire nake arihage
ngiri 17,500 ciongererwo interest cioke 20 kindu ni ciaririhaga ri already ena kamucie gake. Yes, thank you gucia uguo niguo tugwika wa mbere. Thank you Jimmy tondu wa gwitikira kuona site ino. Nawe brot icio tigarite hore Simon nigetha uge na kugia na brot icio nigetha 0713642221 wani hamwe nake nigetha wigire na brot tukurete Jimmy site no tutikwenda guku athie tarero na mugundura twina guo mboru witagwo Miami 001. We wonete na ngenda kuriririo ro uguo tondu Miami tui kuria Florida no reke tukione eno reke tuthie tuone mugunda ucio nigetha at least mwirori yake na variety heno ndungera kwenda kuongerera migunda eno ri mundu guku tuliri turendia 300 wa kashi. Wagura na installment tugakwenderia 350,000 mieri 6 na nitwacokire turuga atiriri aria othe mariguraga broti inya kashi ni turi mairigagira na chain link na tugekira mugunda wake gate teno no tugakuhuthiria tari ithuĩ na mbudare to tukwenda kuiga mburi ri taruta icio mauga itigarite ri tukwenda kuoya broti taki ta inyanya to tukwenda ikemwe ithuĩ tugwikirwa atia ona inyu tukumuirigira oguo wothe ni ugutuirigira ni ugutwikirira mburi ta igire ku icio nacio no nginya ngakuhe mburi igire wakiona irio rakiuragira mburi ni cioneka tuthi tuone ucio nge machiri guku nikuo Jimmy ino niyo itagwo Miami kuringana na umite ku mundu wa gaturira ngimita Miami ni Miami atiriri tondu tukugite uri ongi irwanga tukuoya uyu niguo mwega uyu uri ni mugunda wigite wega muno by the way ino niyo project ira turendi ihinda riri uyu no muhiki ura wiriko uyu akire ni muhiki ura wiriko ona tugeretie muno twina 2 weeks ago 2 weeks ago yeze uyu anga niguo tukwenda uyu uri uyu ndona tari gutu nona ni muhiki ni mugunda muthaka ni kundu kwaraganu wega very beautiful na ni kundu guthondekete jirani wakwa akoragwo ari mugithi mutaririe mugunda uyu ikarite atia haya reke gutaririe ano wega twire murori twakinya kundu gitagwo Miami Coast tukwite ni tuguka guku twina ciwa Train Africa na twina ciwa Promito thiini wa gikaro giki turamutwara nigetha one project ciothe cia Train Africa iria kwota kuona kahinda gaka mutaririe mugunda uyu ikarite atia mugunda uyu ri mwena ni ithero kana ruguru mukawa wa Miami we haha ungithie kuria Florida kuria ajiraga athomeire mwamwitaga Miami no riu tondu mutangathi witu na mumemerekia no agaturire agitura ritwa riu ni Miami tukiwa tutigugikania nake nigu twitaga ungira kuma kuria guthi tuma fara murimo ni uri marungo iri uri marungo na gutie mundu tari uguruki wake ni guthi gutathibagwo twina macukuru twacemania na aruto matiragituhituko haha kwina andu aingi na ndrone rigiceirio haha ni micii kari haitonga handu haha mugunda uyu kiria wikite ri riria twokire ri aria matwendeirie mugunda uyu ri ni mari ni dynasty cia guku no ngiakora mugunda urenderio ni dynasty ni kuonania utonga wothe wariku ungiro haria ri uria ni jirani wakite nyumba ndakiona tumici turia twothe twirigiire haha ni ndrona twandu meiguite ini kiria mekire ati mundu hana mutangathi ara andu mena maundu mao ndio mena maundu manene na njiraga mundu ngira kumenya handu hena itonga ri undu wa mbere barabara uraihu wa barabara na gutinio ri ni kuonagia andu acio ti grid mugunda uyu witu rigiceirio ni bara inya cia thirikari mwena uyu mita kenda nona au ni hakwira atiriri ni handu hega haha ni handu hathaka muno ungiacoka ukore handu thitima na mai ti guthinika wa keri ndacoka ndahenda tondu riri heiga iguru uguo hena view ya area no tari ndira imagine ndu ithuĩ nĩ gwaka twakaga tari mundu agiaka ka flat roof haha ri ndakiona ta nguona macinga yothe kindaruma yothe haha wĩna view thaka muno haha nĩ gũkũ nĩ gwatura flat roof na nĩkĩo ũraigua kinya rĩera rĩa haha ri hena breeze iho ungirora muno na nĩ ndĩraga eroreri kĩrĩa marĩraga maga consider ona ũngĩũka wĩ wika wone mundu wa itura akũriete hapa naweza pata shosho wa miaka 100 kwenda juu uambe umenye rĩera rĩu nĩ rĩega Marita ni maundu magire ugu no honeke mundu mukuru iyo ni kuonania ndathumburwo ni rĩera ninge dinacemania na mũrĩu
guku njohi gutire guku itura riri we ni andu manyuagira Heineken hwaini igiri tu cia kuhinga wira wa njohi ndikiui muno tani kuona gwitu tondu ni twikire kamwe nyua so ni mubarozi kuri kwa barozi anyua kaviena nayo ni kirokagirwo ndu ngiokira rucini anyua Heineken yo kuri kundu kwega is a very beautiful wena ngorani kidogo ni urona gukuona andu ni mathere riu ri nigetha umenye ni ndenda guku ri ni ngukuhe kaofa tiga ithuiri mundu uri ukuga ni agwaka ari wa mbere guku ri ithuĩ ta promito tukamuhe 100 uri ukuga ni agwaka guku 100 thiĩ nginutagi uri ukauga uigua kuria matiri cingĩingĩrio atia ucio kana twire uguo ucio no 100 kuirigirwo kana gwakirwo whichever the case Sara witu na ngurite iwanja inya ucio ri riu ndumwire ni erwo eheke na ihenya muno moke make guku Joy witu ni turi my sister witawo Joy tu watero ndi aikara kuri America koja miene orire agweta America ri ona ni witu na tutagitainwo andu othe America na itu othe na my sister ungi witagwo Wambui aikara Boston ri no Wambui witu ni athamire athi kuria New Jersey ndio na Ibrahim beta kuga mutumia wake ni mwana wanyu riu ri no tuge atiriri no tuge anyita we Jimmy uri ni ndatiga no horo ucio ni ndenda kwendia broti nie tuge mbona ni tuka kumia mikot twina cia 50 by 100 ni kundu kwego tugo Jimmy Origa ni kundu farafara cithondeketwe kana kundu kuigana ni wega kwina farafara kwina thitima mai no amona haria Jimmy me hari ugu kumuno kuingiria mai na cieci turedia mbeca cigana Jimmy iwanja ici tondu ngugi ni uyu uria turendia ri wagura kashi ni 350 okay we ungihota kuriha tatuge budari tumuhe mieri 3 ri arihe ri buda na ungi na ngugi ni 380 acio matingiona mbeca kashi ni njui na kiongi ruta utangiona mbeca icio cia mieri 3 ri no na buda ruta kumenderia 380 ni twabatigithukania na Joyce witu na Kate tondu Joyce ni mbeca acio kashi twacoka tukauga atiriri ngugi aruti akia kamera ri ni njui ndamarihaga wega ni tungimahe mieri 6 makorwo marikia tukamarithia 420,000 yes niwe umarihaga ni 420 mundu wa mieri 3 ni 380 andu akashi ni 50 na wagura iwanja inya kashi tugakuirigira na chain link no atwiri atiriri reke njike quotation yakwa ya mbeca icio mukanengera Jimmy ni ngwenda perimeter wall ithu tutikona thina kuri ugutwira mbeca icio tutware nikuo tweke that's very nice ucio ni ndu mwega muno ndakwenda muno baby no ni ndamienda muno na tondu ngugita haria kianda ndiwe reke guku ni kwega ni kundu kwega guku ni matuta ni uramenera urio haha ndio umenyaga handu ri haha no kamenya niho town to niho cukuru ona flow ya andu ni guteithiriria this is very nice congratulations stay in Africa na ngwicagura migunda ona kireke ngiuke tutimenyaga uria gurathii na kuri ni hindi twamenya kuri horo utigari guku this is very nice good ya para materials na mai ndio nicio turana tiri naguo ni mwega reke ndikie na riri ngugi kwira Jimmy atiriri mugunda ucio uria wikarite wega ri ni ru afara inyari ona ithu tukiutinangia tugire o mundu kiwanja tariu uyu number 1 ri farafara ni yake nino ucio wi thutha wake ri ena fara o mundu ena fara yake riu no ngiuka guita material uritaga o ha mundu gutiri ati uria tugai wanja igire farafara fara igiriro o haku uria ikarite wega which is very okay very good congratulations thank you oguo turaiga urathimo 0713642221 na no hore 0794355161 uge na broti ya take advantage of the season ino nicio broti turenda nigetha otugu weru are mekura guku eko ni kwenda gwaka wa mbere promito ni mekuruga hamwe nawe to ukite ukunia migunda nigetha witikire gutake advantage of the season na Jimmy no akira ni kundu kwega na cio ni tuiga ni kundu kwega nawe tikira gutake advantage na ni juni kugena mucio waku tugacokia ngatho thank you